Muciĩ wa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo Elizabeth ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 37 arahera mũingĩ mwihoko na kumeera kunyitwo nĩ murimu wa COVID-19 tiguo muthia amu we nĩarĩkĩtie kũigua wega thutha wa kunyitwo nĩ virus ĩno. But most of the people and the majority of the people that get infected with this virus do end up recovering, like myself, and I'm living proof of that. If you're healthy, if you're younger, if you're a non-smoker, you're likely to recover with symptoms similar to myself, like a cold or the flu. Elizabeth augite mweri wa kerĩ athiĩte gwĩkenia hamwe na arata ake na thutha wa thikũ cigana ũna akĩambia gũturwo nĩ mwĩrĩ, kũrĩo nĩ mũtwe, kũnogerera na kũgĩa na ũrugarĩ mũingĩ mwĩrĩ. Ithimi iria ciekirwo mweri wa ĩtatũ cikĩonania arĩ na virus ĩno. I started feeling really unwell. I felt a little feverish. I had a headache. I felt tired. I started getting body aches. Kwiiga keheri-ini kwa ihinda rĩrĩa athĩtwo rĩkoretwo rĩrĩ ikinya inene rĩa we kwihe kahinda ga kuhona na oho kugitĩra aria angĩ kunyitwo nĩ virus ĩno. The thing I wanted to say is that if you are experiencing any of these symptoms, please try and stay home from work. Please try and isolate from other people. That's the best way that we can help contain the spread of this virus and that we can protect the most vulnerable members of our communities, the elderly, people that are immunocompromised, have underlying health conditions like heart disease, prone to heart attacks, people that are going through cancer, chemotherapy, pregnant women. Elizabeth ni umwe harĩ angĩ aria mahonete homa ĩno, ũthuthuria ũkĩonania gĩcunjĩ kĩa 41% kĩa arĩa othe manyitĩtwo nĩ homa ĩno thĩinĩ wa thĩ nĩ mahonete. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ makĩria ma andũ 180 nĩo marĩ na virus ĩno na angĩ makĩria ma 7,500 magakua. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.